Watho wa kigina wa mwaka wa 2023 uria ukoretwo ukihiuhia ciande na gutungio uregani munene kuma riria wambiriirie kurutithio wira tariki 1 mweri wa 7 mwaka wa 2023 riu ni uteaniirio ni igoti ria gucokia cira riko riria riugite watho ucio ti mwitikiriku gigatiba. Watho ucio uria wekirirwo kirore ni President William Ruto muthia-ini wa mweri wa gatandatu mwaka-ini wa 2023 wahitukirio bunge-ini ya gibururi thutha wa ambunge 184 haria ambunge 272 gwikiria kura mutaratara wa watho ucio magitikaniria na mendikithia mothe maria mari thiini wa watho ucio. Mamwe ma maria mari thiini wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni igoti ria maguta riria riambatirio kuma gicunji gia 8 hari igana nginyagia gicunji gia 16 hari igana. Oho watho-ini ucio kuri na igoti ria nyumba kuria aruti a wira makoretwo makirengwo gicunji kia 1.5 hari igana ya mishara yao, nao andikani makaruta gicunji o ta kiu o mweri. Thirikari ikiuga kigina giki gikoretwo gikihuthika hari waki wa nyumba cia raithi guku bururi-ini. Nao aruti a wira aria marihagwo gatagati ga ciringi 500,000 na ciringi 800,000 makoretwo makirengwo igoti ria gicunji gia 32.5 hari igana kuma gicunji kia 30 hari igana riria marengagwo hau kabere mbere ya watho wa kigina wa 2023 kuhitukio. Nao aria marihagwo mushara wa makiria ma ciringi 800,000 makoretwo makirengwo igoti ria gicunji kia 35 hari igana. Aria mamathagwo boco wao kwitukira uthondeki wa thinema nenda-ini cia ukinyaniria onao matiakuirwo tha kuona makoretwo makigathikirwo igoti ria gicunji kia 5 hari igana kia mishara yao. Thirikari ikoretwo ikigana mawega na moguni ma watho wa kigina wa 2023 ikiuga kigina kiria gikoretwo gikiunganio kuma watho-ini ucio gikoretwo gikihuthika hari mahuthiro ma thirikari guku gikinyihia kigina kiria thirikari ikombaga niguo guthinga ihoro riria ritigaraga riria budget ya bururi iragayanwo. Gukiri uguo wagwetererwo ni kuona mwerekero uria thirikari ukuoya thutha wa guteanirio kwa watho wa kigina wa 2023 kuona uu ni ta kuga ati bururi ubatie gucoka na thutha uhuthire watho wa kigina wa mwaka wa 2022 uria wekirirwo kirore ni President wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai Kenyatta. Wanjiru Meta Al Hakim, Inoro TV.